Ngatho cia mwanya muno riu ngikunyita ugeni o ringi na toguo ngukwirite, muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uria ubati guikarania na mamas boys. Na kwa ihinda riri rikana no waranirie na ithuĩ kuhitukira 22488 ukorwo ugitutumira ndumiriri yaku. Wakema, karibu sana. Asante sana, Wambui. Ehe. Watinda wega? Wega muno. Mathiko uthaya na ngwire nĩ makire nĩ ũrĩa tuonagwo tũgĩthiĩ tũthiĩ irima-inĩ, nĩ ũgeithirio mũno mũno kũu gwĩtagwo nĩ ndaciamũkĩra Gĩcice. Mũno, ĩĩ. Uthaya tuma mathiko ma very young boy na nĩ twĩtĩkĩrĩte tondũ nĩ ahutĩtio nani. Kwĩ handũ Poleni sana. tũhutanĩtie, no ndakena nĩ athuri na atumia kũnũmĩrĩrwo kũnjĩra nĩ tũmakenagia. Tũgakena mũno. Na ndamera nĩ ndĩroka, manjĩra ũmũthĩ matirehera. Kabisa. Rĩu rĩ, tũrarĩrĩria mamas boy. Atĩrĩrĩ, nĩ makoragwo marĩ aingĩ? Mamas boy nĩ mĩthemba ĩrĩ. Harĩ positive mamas boy. Positive endete nyina, nĩ amũtĩkagĩra care, nĩ amũroraga, nĩ endete advice cia nyina, cia nyina, aha. Na itimũ affectaga mũtũrĩre-inĩ ũndũ ingĩmũthũkia. That's a positive mamas boy. No he mamas boy ũngĩ spoilt na ndagĩaga boundaries. Ũcio nĩwe ndĩrenda twarĩrĩrie. No ũrenda? Ĩĩ. Ũcio ndarĩ boundaries, ũcio ona nda respectaga spouse or partner. Maũndũ mothe nĩ mam, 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 atĩ ona mũkĩgũra ngari na mwĩ wĩra inyuerĩ, atĩ orie nyina nĩ mĩki ĩrĩkũ mũkũgũra. Ala. Yes, eh? Ehe. The other day in so my tũkũgũra office, option ya mamu wao? Ĩĩ. Oh. Aya, it has become so bad that a girl came to my office to tell me she's so devastated because she's expectant and the mother-in-law has asked her why she's pregnant and she didn't ask her. Haya. Rĩu ndakwĩra nĩ kũũru. Atumia, rekei tũcenjie, tũririkane mũndũ wothe ũrutarutaga kiugo kĩa Ngai nginya ndaga ciugo. nĩongagĩrĩrwo matũhũhũ. Nginya nĩ ndaga ciugo. Na rĩu aya ndĩrenda kuga mothers acio manyitaga ciana hakiri nginya itingĩciria ũhoro wa mĩciĩ yao nyina ataugĩte rĩ, nĩ arĩa marutanagia kiugo kĩa Ngai atĩ mũndũ nĩ agatiga nyina na ithe anyitane na mũtumia wake nao matuĩke kĩndũ kĩmwe. Rĩu nyina ndarĩ a let go na ona ta kũu no mĩkire fan ndamea nĩ mũgũthiĩ kũigua ngĩmũthomera inyuĩ mũhũragĩra mũhũragĩra. Mũrũguo thimũ na nĩ ahikanirie, ũmũragie, "Baba, nĩ ũrugĩirwo wega? Nĩ wahũna?" kana akũrugĩra macakura. Nĩ no atĩ rĩrĩ ũrera mwana. Wakĩama tũkinyaga atĩa hau, nĩkĩ? Ngwĩrire nĩ mwanake ũyũ ũtarĩ boundaries, athire aingĩrĩtie nyina kwao nginya nyina agĩũka. No nake nyina amwe rĩ, matikorwo me malicious, maugaga nĩ wendo, no Ngai. matiramenya kwĩ mũndũ marakanyanga magũrũ. Ngomire na Kenyatta nĩ erirwo Ĩĩ, ya jeans. Ĩĩ. Kana rĩu irio icio akorio kana nĩ nĩ ahũna. Hũna. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nyina e gĩcagi na mwĩ Nairobi. No Akorwo nĩ arakinyĩra. auga ndanahũna, gũgwĩkwo atĩa? Nĩ ngwenda kwĩra atumia, there is an Oedipus complex ĩgucagĩrĩria kahĩĩ kwĩ nyina. Nyina, no tũtikareke ĩ overdo, o ta ũrĩa Electra complex ĩgucagia kairĩtu gwĩ ithe. Tũtikareke ĩ overdo tondũ nĩ gũkũhĩtana, tondũ in fact ona ndĩrera aciari thikũ ici, tiga gwĩka everything ona makĩhikania. You can give them money, but let them go mageke maũndũ mao erĩ. Mũhiki agathura nguo, agamenya nũ ũkũruga keki. But of late you find some parents mabangaga ta ũrĩ wao, andũ aya erĩ makeherio mbica-inĩ. Na niĩ njugaga gũteithia mwana nĩ wega, ona gũteithia mami nĩ wega, no tũtigathiĩ, tũgĩe na boundaries nĩgetha rĩrĩ mũtumia ũyũ wahika ndakeigue arĩ etc etc. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ndĩrageria gwĩciria ndĩ ta mũndũ, ndĩ ta mũndũ kana mũirĩtu, ke njuge mũirĩtu, ndĩ ta mũirĩtu rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrora signs ici cia mũndũ ũyũ nĩgetha menye ona ũrĩa tũngĩikarania kana nĩ ngwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ ona mbere ya tũingĩrĩte kĩhiko-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ũngĩona red flags tene, tondũ Ona kũrĩ atumia marĩ ũrũrũ mũno. Mwanake akera nyina, mũirĩtu ũyũ twĩgũcera gũkũ maita matatũ, ndũkĩreke aruge. Akamũria arugĩre ũ? Rĩu icio nĩ red card, nĩ irakuonia atĩrĩrĩ, hena ka jealousy mami enako, tondũ mũirĩtu nĩ oka kũiya wendo wa kĩmwana gĩkĩ. Koguo rĩ, mũirĩtu onake nĩ agĩrĩirwo arore kũndũ arendwo na kũndũ aronwo toka gũtunya mami wendo wa mwanake ũyũ. So mamas boys, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩthũkĩte. Ta rĩu ũcio ngũkwĩraga woririo atuĩka pregnant nĩkĩ, rũmena rwaumire hau na akĩheo kana kau, aherirwo atarĩ kũu. Nĩ aumire na ndanauma nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ wa mũthuri. Mũthuri. Auma nĩ nyina kũria kwagĩo nda atorĩtio atĩ nginya nda. Tũkwa ona bati gũka kwambia ha. Tũngĩrana atĩa? Ona ithuĩ nĩ tũrathiĩ too much, na tondũ njaragia haha atumia amwe makanjĩra atĩ nĩ mbara ama matha. Ona niĩ ngĩarĩria angĩ no ndĩreyarĩria, tondũ ndingĩenda gũtuĩka atĩ nĩ niĩ nyingĩrĩire mũtũrĩre that my son who is married ndangĩmĩka decision itarĩ ho, tondũ nĩguo ndamũrutire. Reke aka make decision, na ndirauga ndaka directwo kũrĩ decision. Onani my son angĩka, ndĩmwĩre na hau, mũriũ rĩ, Nĩ wahĩtia, mũtinabanga nĩ ũrathiĩ wega, wega. Ũkaitwarie. No ti kũragia nĩ arĩire, nĩ ahũnire, nĩkĩ ndamuonia na cati ĩtarĩ hũre bathi, rĩke matindĩkane. We gwaku ona no ũkorwo ndũhotete, na rĩu ũkire kũingĩra mũciĩ wene, we twarithia gwaku. Gwaku. Ngai agũteithia ũrore mũthuri guo, ũmwĩke maũndũ mega, nĩgetha nako kairĩtu gaka kahika rĩ, gakobie we, gekage mũthuri we tũũndũ twega. Na rĩu rĩ, harĩ mũndũ kairĩtu getagwo Sky kũrĩa kauma kũrĩa mwena wa Murang'a, na karoria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo rĩu ndĩ nake already nĩ haha rĩ, na nginyona rĩu nĩ twambĩrĩirie maũndũ mangĩ, na rĩngĩ rĩngĩ no ũkorwo ena mwana, abatiĩ amuoyage atĩa? Abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha ona agerie kũmũcenjia? No ahote? Yes, angĩaga kũgamba mũno, kũnegenaga. Na we say in counseling, what you can't undo, learn to cope. Tũngĩmwĩra agerie gũcope. Na gũcope nĩ atĩa? Amwĩrage the truth. Thĩ matiragĩta na babes, babes, I don't like your relationship with your mother. It's going beyond boundaries and I'm left out. Mwanake mũũgĩ nĩ akwaria. Nĩ akwaria. Ona no ete nyina maria, amwĩre ũrĩa mũtumia araugire. Na mũirĩtu akorwo ena ũrume, nĩ akũmwĩra, mam, kwĩ kũmwe ũrathiĩ ũkahihinya, ngarigwo what is my role, ngarigwo what am I supposed to do. Aha, harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ Jane, aretwo Jane, arauga hĩndĩ ciothe angĩra angĩmwĩra macemanie, augaga nĩ arathiĩ gũcerera mamu wao. Amũria akamũhikia rĩ, akamwĩra mũthenya ũrĩa mami akauga. Nikimuuliza anatakanga tupate watoto wangapi, anasema it will depend on her mom. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, ũcio nĩ mama's boys? Mũno. Eke atĩa rĩu? Atakĩrĩ meciria make, ndarĩ handũ arahũthĩra. He is so dependent on the mother that even the number of children nĩ nyina ũkuga. Rĩu ũcio agũkũgia nginya ũmake. Na niĩ handũ hatarĩ hambĩrĩrio ngĩona red flags rĩ, amba ũhorere, observe angĩ. No tuga akĩũra Ndũgateng'ere. Rũga. Ĩĩ, ona niĩ no njuge kĩrũge, tondũ rĩrĩ, hĩ, nginya twana tũrĩa ndĩgĩa nĩ mami. Ĩĩ. He, harĩ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, mũthuri wake nĩ last born na mamu wao amuonaga tarĩ mwana. Eke atĩa? Eke mamu wao atĩa? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, communication is the best life skill. Ndũkahinyagĩrĩrio nĩ ũndũ ũkirĩte. Rĩngĩ ona mami rĩ is not aware atĩ nĩ endire mwana mũno. Kahinga nda nĩ kende, ona tani gwitũ gaitũ nĩ kende. But I love my mom, my late mom. I loved what she did. Ndamũspoiraga, no twamwĩra, "Eh, kahinga gaku," but in a positive way. Koguo mũirĩtu ũyũ rĩ, no ere nyina, mam, maybe you are not aware, no nĩ ũratũma ũyũ age gwĩciria, na nĩ ndĩrenda twĩciragie nake. Mũtumia mũgĩ nĩ oyaga positively. No mũtumia arĩa meragwo matharagia mĩciĩ yao na moko make rĩ, akũruma mwana wene, ũrokire gũkũ gwathana, ũrokire kũnjĩra ũrĩa ndĩkaga. Rĩu mũciĩ ũcio nĩ watharũka. So let this girl complain not with noise but with humility. Amwĩre, mami, au nyonaga ta ũrahihinya. Rĩu result iria Atirĩrĩ, igũkiuma. Wa kĩama, mũndũ ũyũ rĩ, ũyũ mama's boy rĩ, wendo ũyũ no ũtambe nginya kũrĩ andũ arĩa maciaranĩirwo, ũgakoraga ta rĩu rĩ, Macari aretwo aretwo baba. Nĩ nyina. Ĩyo na nginya ciana iria maciaranĩirwo, tondũ nĩ kĩhinganda. Ah. Aingĩ nĩ maspoiraga last born, na nĩ njĩraga last born onawe wĩthitũre, tiga ũtinda ũkĩnanio hau, tondũ nĩ watuĩkire mũthuri na wĩna mũciĩ, na your heart yagĩrĩirwo rĩu gũkorwo ĩrĩ na ũyũ warehe. No aya ndũkũmate, no matigagĩkue hakiri ciaku na ngoro yaku, atĩ ona ndũraririkana wĩna mũtumia. Hau ti hega. No mamũ spoil na no mamwake. Ĩĩ, tondũ last born we nĩ ateithĩkaga mũno kuma kũrĩ aya akũrakũrũ. Ehe. He ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, we nĩ arona wendo wao na mamu wao nĩ ũthiaga beyond, angĩka atĩa nĩ mwanake? Wendo wa mwana? Ĩĩ. We nĩ arona? Ĩĩ, we nĩ arona. It's him to make a decision. Egwĩka atĩa? Ũririkane mũndũ ũyũ rĩ, ndarenda kũhat mamu wao. Ĩ mũtumia, ena mũtumia? Ndanauga kana enaguo, no uga we nĩ arona wendo wake na mamu wao nĩ ũthiaga beyond. Nĩwona onake ithe ndaraigua ũguo. Ũyũ nĩ Listen mwega, to nĩ araigua. yourself. Angĩkorwo nĩ areigua Eke rĩ, atĩa na ndaka ndakũhati mami, ona ndakũmuonia nĩ tũũndũ tũmwe agũtiga, ĩ tũrĩa tũtũmaga oneke, onake aigue arĩ uncomfortable. Rĩu ta rĩu ndĩronio ũngĩ marakisi na nyina nginya mĩromo. Mwah. Ndũpeki mwana ũtĩ ũtigĩre mũhiki mĩromo. Mũtugo ũcio wagĩrĩirwo gũthirĩra ha mĩaka ta igana, by the way? Nĩ kana kambagĩria ge kanini, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, mũrerwo nĩ inyuĩ the best parents, tondũ nĩ mũĩ gũpeki kana gũkahoreria, no ndũgagĩgatue ningĩ itumbĩ. Kehia ũgakunya na ũgakera the reason, karakara ũgakakinyĩra, tiga gũkarumania, ũgakoria. Mwana ũcio akũra ũguo rĩ, nginya athiĩ gwake rĩ, nĩ akendaga gũthikĩrĩria mũtumia. No ti kuga mtoto wangu asiguzwe, ũguo noguo agathiĩ. Koguo ti ũndũ wa akiugaga. gũciarwo naguo ũrĩa ingĩ me Aca, ti gũciarwo, nĩ upbringing ya nyina. Ya nyina. Ũrĩa kũmũtũnia na ũrĩa kũmwĩka. Nĩwonaga nĩwonaga, nĩ nyonaga kũmwe atĩ nginya ahiki amwe mararũĩra gĩtĩ kĩa mbere kĩa ngari na nyina. Mami arokĩra ha ngari nĩ ya mũthuri na mũtumia, no nyina arauga nĩwe wamũciarire, nĩ wa gĩtĩ kĩa mbere, nake mũirĩtu akamwĩra, "I'm the wife." Mbara ta icio itiagĩrĩire. Nyina nĩ agĩrĩirwo amenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩu ena mwene, we ũrĩũkaga ta mũgeni ũgaikara ũrĩa werwo, no tuo gwathana kwene. He mũndũ wĩtagwo Phyllis wa Thrift arĩ kũrĩa Kibo, arauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndũgũtũma mwanake ũyũ na rĩrĩa agakorwo na thĩna akorwo ndekũhota kwarĩria mamu wao, amwehera amũikara ka distance kau? Akĩremwo nĩkĩ? We are talking of a man. Na mũndũrũme rĩ, tiga nĩ maithe namo ndĩmaingagĩrĩra, matikaraga kũruta aingĩ. Who is a man? Gĩkĩ mwana gĩkerwo, korwo nĩ kĩrutwo rĩ, na kĩonio who is a man, agũkorwo ĩ mũndũrũme ageraga gacĩra gaka. Na nĩ ngũria thuri, please, makorwo magĩtũrĩini mwana gũtuĩka arũme. Tũkorwo na father figure. Makorwo na father figure, ona ũcio wa single parent wĩna brothers, marekanĩrĩrie nĩgetha gĩkeragwo atĩa ũhoro wa ũndũrũme, mũndũrũme nũ ĩ, nĩgetha ndagagĩikare ningĩ ta mũtumia kana wa gweterererwo. Mũndũrũme nĩwe decision wa kũ make decisions in a home, no nĩ aconsultaga the wife. Handũ aconsult nyina mbere rĩ, aconsult wife. Na no maiguithanĩrie atĩ kaũndũ gaka nĩ tuone mathi, ĩyo ti mbara. Aha, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, na no nyende mũno ũhutie ũhoro wĩgiĩ arĩa marethera, kana arĩa marethera ciana ciao cianake atumia, na arĩa matendaga ciana ciao cianake ihikanie, tondũ nĩ kaũndũ ndonaga kĩhutio mũno. Kũrĩ matendaga ihikanie atĩ nĩ agũthiĩ gũtecwo nĩ kairĩtu. Rĩu ngera mũtumia biũ haha, you have unfair, tondũ ũngĩhikio nĩ kamũndũ Ndũngĩhukio, gaka gaku, koguo karekererie ke ũtarĩ mũhoi, ndũreke mahikanie, wĩrage Ngai ũrĩa the family you want from your son, na Ngai nĩ aiguaga. Haya, aya nao macokete gũtikithania ciana, tondũ nĩ gũtikithania atĩ tondũ niĩ nĩ ndĩ tũindo na my friend nĩ arĩ tũindo. Karĩa karehwo akamba kũria nĩ kaũ. Nĩ kana atĩ karaumire kũ bahati. Bahati nĩ Nĩ nakũ? nakũ, eh. Ĩ, na kwao nĩ rũgongo rũrũ. Love. Aciari ake nĩa? Ĩ, rĩu nona nĩ wambĩrĩria kũingĩrĩra nginya wendo. Mwanake ona no korwo ndendire kũmenya mũhiki aumĩte kũ. Aciari nĩ matige gũtikithania ciana, to mau nĩmo mohiki marĩa mataraikara. Ona harĩ wĩrĩga kũnjĩra divorce mũthuriwe, I was there because our parents agreed, but when I realized, I left. Now I've made my choice. Nĩ ahikire na ahikũka na ahika Na ahika kũngĩ, no kũrĩa wa endaga. course nĩ aciari nĩ tũmarekererie na tũtige gũthima ta tũraigĩrĩra ngĩnji aumire estate ĩrĩkũ, nĩ wa family ĩrĩkũ. A man shall leave his father and mother and be joined to his wife. Bas, Regina arauga tũrĩkia ciugo cia mũthia ũkĩheanaga namba, tondũ nĩ ndĩrona nĩ ĩretio mũno. Okay, Regina, thank you nĩ gũgĩtwĩra tũrĩkie. Nĩ arĩtwĩta rĩngĩ, tondũ ũyũ ti ũhoro Ndena mũnini. choice, eh? Ũyũ ndarĩ na choice, no nginya tũtwarithie mama's boy, Boy na nginya mbere. tũtigĩrĩre nĩ akinya harĩa agĩrĩire. Na ĩyo Oedipus complex, twambe tũtikareke overwork, aciari mamenye ũguo. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa wareherwo mũciari rĩ, wĩra waku nĩ kũnyita kairĩtu kau ũkarute. Tũngĩona nĩ tumaga gĩcagi, nĩ waiguire kangĩ kahikirio kareciria kĩoro kĩa mbombo nĩ maĩ ma kũruga, kerwo karuga, akiuga Ũrĩa atoĩ. Ndahie harĩa wambĩrĩria kũmũruma kana kũmwĩra gũthiaga ũũ no ũũ no ũũ. Onawe gũkĩrĩ hĩndĩ ũtoĩ nyina ũgĩũka Nairobi wakĩraga ta Mathai kũrĩa barabara, today ũthiaga ũkĩdrivaga. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Tũkĩrĩkia, eh. aciari tũrekererie ciana, let go the children Namba. And we help. Namba yakwa nĩ 0722 822 928, 0722 822 928. Ngai amarathime mũno na PCA Makandara, mũgeithĩke na Reverend Mary Rie. Tũkĩonane rũciũ Ngai enda. Thank you mũno. Tũgoce watheru. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gũtwarĩria nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere. Arĩa othe matwĩrorera marũgamĩrĩrwo nĩ Mary Muthoni na Peter Wambugu, acio nĩ aciari a mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Maureen Waithĩra wa Nduati wa Mwangi. Na koguo ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa arĩa othe matwĩrorera, Elizabeth wa Mbui, Phyllis wa Thrift, Chief Stano, ngatho cia mwanya mũno. Tũcemanie mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa uge waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Wĩ wa bata, hwainĩ mwega.